Mathabu mayo kinya iria ndĩhagĩrwo nĩ NHIF rĩ, ciarĩ makĩria ma mirioni na nuthu. Kũrwara mũno tikuo gũkua na kĩronda kĩnene no kĩa ndĩra kuona mũrimũ wa kansa ũtuĩkĩte kĩronda kĩnene harĩ mĩciĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ cancer ya rectum, ngĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo colostomy, ngĩgĩa na disability. Itũũra-inĩ rĩa Kamaguta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti ya Murang'a tũgacemania na Felista Wanjirũ wa Ndung'u ũrĩa ũnyarirĩkĩte nĩ mũrimũ wa kansa ya njĩra ya kĩoro gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu. Rĩu nĩ ngoretwo ngĩthĩnĩka, nĩ ingĩhoya andũ a wendi mwega arĩa maranjigua. Nĩ mũrimũ arauga nĩ ũmũnyararithĩtie na njĩra nene. Rĩngĩ nĩ tondũ wa thĩna wakwa wa mwĩrĩ na nĩ mũrimũ wa gĩconoko, rĩngĩ nĩ ũrutire kĩoro, rĩngĩ nĩ wagire kĩndũ gĩa kũrigĩrĩria, nĩ njonokaga ona gũthiĩ mbere ya andũ na ngeikaria tondũ rĩngĩ tũnyamũ tũu ndĩtuonaga rĩrĩa ndathiĩ wondi ngahoya rĩngĩ ngaheo nĩ mandagĩtarĩ rĩngĩ twĩrĩ kamwe ga kũinũka na ndakinya rĩu twathira tũgakinya hau rĩu njaragia ũndũ ũrĩa ngwĩteithia nĩgetha hote gũikarania nginya na bamĩrĩ. Thĩna mũnene nĩ mũbira ũrĩa abataire kũgũra na gũtũmĩra gwa kahinda ga thikũ 3 kuona ndarĩ mbeca na nĩ endetie nginya ng'ombe ngũkũ na kĩrĩa kĩarĩ mũciĩ gwake o agĩetha ũrigiti. Rĩu ona gũthiĩ mũingĩ-inĩ rĩngĩ nĩ njonokaga tondũ tũcolostomy bag nĩ ndaremirwo nĩ kũgũra nĩ ũndũ wa goro, tumaga 600 kamwe na rĩu ndũngĩnina nako thikũ 3 na ndekwo chemotherapy, ndekirwo chemotherapy 6, ndekwo scan ngĩcenjerio ndawa, ngĩcokio square one rĩu ndĩrendwo chemo 12, ndĩrendwo chemo 12 na chemo ĩmwe ndawa iria nyandĩkagĩrwo rĩngĩ igakinyia 10,000, ciana nĩ ikoretwo ikĩngiĩkĩra hau kabere. Felista anageria gũkinyĩra atongoria matiganĩte agĩetha ũteithio no mageria make magaturuma ihiga. Na hũrĩra nginya atongoria angĩ thimũ makanjĩra me meeting no ndahũra ndĩingĩraga, ndathiĩ maobici kuma gwoka Karũme ona ndathiĩ maobici-inĩ ndikoraga ngoraga gwĩ kũhinge rĩu kinya ngaga ũndũ ũngĩ rĩu ndikoretwo ngĩthiĩ na mbere na chemo na njagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo chemo after 2 weeks, after 2 weeks nĩguo irũmanagĩrĩra rĩu yeka atĩ yatĩra ngambĩrĩria rĩu ningĩ kũruta gĩko gĩa thakame. Na nĩ tũkoretwo tũkĩhetũkĩra mathĩna maingĩ ithuĩ ta ciana tondũ mwĩhoko witũ ũkoragwo harĩ we. Ithuĩ nĩ tũkoragwo tũthĩnĩkĩte mũno nĩ ũndũ o kĩrĩa gĩothe mũndũ ona tũtwaraga nĩgetha ahote kũrigitwo. Hamwe na mwarĩ we magakaĩra andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria nyina kuona ũrigiti kuona nginya mũthuriwe nĩ arwarire. Nĩ ingĩkoretwo ndĩ wĩra no nĩ ũndũ wa thĩna ũcio ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ niĩ ngatuĩka wa gũcoka mũciĩ na nĩgetha tũtuĩke a gũteithania. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0729 nĩ ũndũ wa mũndũ wa wendi mwega 0729 424 490. Rima mũtumia ũtũrĩte na ruo na kĩgirĩko gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu gũkũ akĩrĩrĩra andũ a wendi mwega kũmũkuatha na kũmũteithĩrĩria kũrigitwo na nĩgetha agakĩhotaga gũikara harĩ andũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metũmi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.